Kaingĩ rĩrĩa ũndũ mũgeni wa handũ mĩtũrĩ-inĩ ya andũ mataumenyerete nĩ wambaga gũtũngio ũregani mũnene no kaikĩrio mahiga nyuguto. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ imera na mahinda itietagĩrĩra, na wona mbathi ya ũtaaramu wa kĩrĩu ya kũra ĩkũraga na arĩa marĩ thĩiniĩ wa kũmĩkinyĩra akamĩkinyĩra, na arĩa atiga thutha macokaga gũtukĩrĩrwo nĩ mahinda. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kuma rĩrĩa president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki ahingũrire mĩrango ũingĩ wa nduthi bũrũri-inĩ, nduthi ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, na ũingĩ wacio bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩguna andũ a ikĩro ciothe. Mũbango wa thirikari wa kũrehe nduthi cia thitima bũrũri-inĩ ũnyitĩte ũgeni kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩcirirwo nĩ atwarithia a nduthi hamwe na aturi acio, kĩũria gĩa kũrĩa nduthi itanyihĩire milioni 2.5 iria ihũthagĩra betũrũ ikũrorio wona mĩrango ya nduthi cia thitima yahingũrwo. Tuko na pikipiki zetu sai, hata kama ni aroni mtu ameribariba, wangejua sababu ya kupigana na hiyo hali ya mafuta, tushukishiwe kiwango ya mafuta kiasi kuliko kuleta hizo pikipiki za aroni tena tuanze upya kununua. Wa mbere government yarehe nduthi njerũ ri iria ngũrũ igũtwarwo kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩa mbere, tondũ cigũthiĩ gũchafua mazingira obviously. Wa kerĩ, twĩna technology ya convert nduthi iria iri existing. Niĩ ũrĩa ndingĩciria government yagire kurehe conversion kits, kana ĩtũgũithĩrie bei ya kũgũra na import conversion kits to convert nduthi iria iri existing, to kũgũra indo icio nĩ thogora ũrĩ igũrũ kũrehe. Lincoln wa Maĩ nĩ bundi na mũtwarithia wa nduthi mwena wa Gĩthũrai, na anjĩrĩirie rĩciria rĩa gũtura nduthi cia thitima o gatene. Ĩndĩ rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũbango wa kũrehe nduthi cia thitima nĩ acanjamũkire, mwena ũmwe akuĩte gĩkeno na ũngĩ aihũirwo nĩ kĩeha gĩa kũrĩa makiri na makiri ma nduthi iria ihũthĩraga betũrũ ikũrora. Thirikari yambe focus na nduthi iria ciekuo toci convert, ona no yambe hinge nduthi citige ku import iria cia maguta, twambe tu convert iria already ire kuo, twaigania ku convert arĩa menda gũconvertirwo rĩ rĩu ĩtĩkĩrĩrwo andũ bado tu convert bado magĩtĩkagia ku import iria cia thitima ingĩ. Andũ a nduthi nĩ twerirwo koja matũenereirie mũno twoe horo wa Fuliza tiga Fuliza ĩno ĩngĩ ya Ruto Hustler Fund. Kumbe ũrakomba ũguo ũkongererwo mwena ũngĩ ũgatũra ũrĩhaga mathirĩ niĩ ndĩ mũrakaru niĩ ndikwaria rĩ. Ona gũtuĩka mũtaratara wa kũgarũra nduthi cia betũrũ na gũcitũ cia thitima nĩ wambĩtie kũiyũkio nĩ atwarithia a nduthi, ti aingĩ monanĩtie wendi wa gũcigarũra kumana na ngarama ya igũrũ ya gũcitua cia thitima. Convert nduthi nĩgetha ĩhote kũruta wĩra boda boda rĩ, nethiĩ makĩria ma kilomita 100 rĩ ĩtũmagĩra makĩria ma 100,000 gũ-convert, na ti andũ aingĩ mangĩhota ku-afford mbeca icio. Koguo mũtwarithia ũyũ wa nduthi agĩũka na nduthi yake haha hakuo kuona ena nduthi ya betũrũ rĩ, abatiĩ gũkua tabia ta cigana ũguo nĩgetha aume na nduthi yake electric? No njuge agĩrĩirwo gũkorwo na 100,000 tũkũmũ-convertĩra nduthi yake na ĩhote kũmũhe distance na charge ĩmwe ĩhote kũmũhe distance ya kilomita 100. We hamwe na njeci ya nduthi matũra-inĩ marona nĩ kaba thirikari ĩngĩambire kwarĩra mĩtaratara ya gũtura ceceni cia kũgarũra nduthi iria irĩ kuo cia betũrũ na gũcitwo cia thitima na thogora wa thĩ, nĩguo kũhe atwarithia a nduthi kanya kahũthũ ga kũgarũrĩra mũndũ atagũcoka mũhuko rĩngĩ agĩcũrania kũrĩa akũruta mbeca ingĩ cia kũgũra nduthi njerũ ya thitima. In fact kuma maguta mambate nĩ njũrĩtio nĩ andũ makĩria ma 30 magĩ-convert atĩa, no rĩu price yo nĩ maremwo nĩ gũcangĩra. Koguo government ĩna maũndũ maingĩ mũno yagĩrĩire gũcangĩra, ta gũteithĩrĩria andũ acio a nduthi mahote gũ-convert nduthi ciao, makamahe loans makahota gũ-convert nduthi ciao. Kwanza maguta mathiĩ thĩ, ona nduthi icio cia thitima cioka kila mũndũ at least nĩ agũkorwo sawa, andũ a thitima na acio angĩ bado makorwo sawa. Haya maisha matukinyĩtie maguta nĩ magĩte na goro,
tukenda mundu ungienda gwika atikiria guthamira electric ni possible. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrecũrania igũrũ rĩgiĩ kwagĩrithia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, harĩ bata wa gwĩcũrania hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ matigari ma nduthi itanyihiire milioni 2 kũrĩ marĩa matũrigicĩirie kũngĩtuĩka nĩ ikũhetũkwo rĩmwe nĩ mahinda. Ng'ano cia nduthi kuma Gĩthũrai gĩa 44 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.